Umite Goveti. Goveti ni kura kundu gwitwo Laikipia. Riu ni gukuhina kuria bandits ciukaga. Ndi haha makutano. Kugo ku bandits itiukaga. Aria moka gutunya kuiya andu kiria. Imara mari ciukaga gwika ati. Aca matiukite. Ku matikinyaga yu. Bure mutwarithitie atia ku. Ndoine jihuru. Ine jihuru no tikuru muno. Kugula irio na iratengera. No ireka ati. Twagicokeria Ngai ngatho. Ndaigua maito mutigaire akinjira atiriri ati mebura matiuraga. Onokorwo he kundu rimwe egugithukia ri percentage nene ri maundu magoka ki magoka wega. Riu wanjira umite Goveti. Ntura ritagwo Imenti. Aya riu ritanjira atiriri ukire gwetha u. Njukire gwetha mwana wakwa. Mwana waku gwitwo etagwo ndatigire agitwo Paul. Watigire kagwathiria atia? Kuri etagwo Pauline Omtakare. No afatithio ri agitwo Petronila Omsanga. Tajira atiriri mundu uyu ri mwacerete na mubaruya? Ari mubaruya. Kuma Kakamega kundu gwitagwo indo yaretagwo division ya Kuisero. Itura ritagwo Muiferenya. Mwe itura rietagwo Muiferenya. Utajira atiriri muonanaire na mundu baba mwana wetagwo atia? Baba mwana wetagwo atia? Mundu mwacerete nake? George Mukavi. George Mukavi. Alright. Muonanaire itura ririku? Tuonanaire Nyahururu. Dora cukuru. Dora cukuru akinjira ni akundwara wira. Walistara ndikika na form ki? Da registrio register iti. Ucio ru aruta mera na kukana wa nikika ni gukokaga. Arutaga wira na ku. Wa muci. Wa derefa. Okay. Aikuhenereria. Akihenereria. Kijira adware. Tondu wakire mwana oro munini ucio tingikiuga ati ni mundu mugima. Akijira ati ni akundwara wira kwa mamu wao na ku Western. Ni ndagithire no uria ndu ndagiciragia wari wira ukigaruruka. Wagaruruka tondu ni athiaga na kugure nginya athia marori. Ni athia na marori. Riu athiiri okaga ngatuika riu ndi mutumia wake no ri atari kuo ri ndaikara kwa mamu wao. Na kuria gicagi? Na kuria gicagi. Wira uriku? O wa nyumba uguo. Na ni urarihwo? Aca. Okay. Riu wacokire kumenya rini ati riu ni kuhika wahikire? Riu ndacokire kumenya riu ndikuga uguo kwa mamu wao riri riukiro na agathiri ni ndagiire riu nda ya mwana uyu. Na haria ndamenyeire ndagia nda eno ri ni ndageraga maruo maingi muno. Ituge ni ndambire ngiura ngicoka gwitu. Ndacoka gwitu. Waimire o Kakamega ugicoka nginya kwanyu? Aya ndacoka ni ndagiire mwana. Ndagia mwana ikaikarari akicoka agiuka. Auriokire tugicoka tugithie nake ni wingi. Ni monanire na aciari? Ni monanire. Agikiuga akigira mutumia wake? Ndaugire ni ndiamenyire uria ndacokire. Ndacoka na ku. Hindi wina ta miaka igana? Hindi o ndari na miaka 17. 17 years. Na hindi ni mwaka uriku? Hindi ni 99. 1999. No guthie ku ri ndathiete 80. Riu ndaigua horo wigie mwana guciarwo 99. Mwana ciarirwo 98. 98. Aciarirwo 98. All right.
aya turaria horo wigi mwana ugwitwo toiga kana gagetagwo Pauline Omtakari kana Pauline Omtakari kana Petronina Omsanga kaire tukarea gaciarirwo ni mundu gwitwo Nyaguthie na Nyaguthie haha na magiciarana mundu gwitwo George Mukafi all right na nä miaka ya 1998 na mundu gwitwo Nyaguthie ari o kairetu kanini ndagikinyitie miaka ya gibande na maundu maya nĩ mahanĩkaga muno na mwana ũcio nĩ turagetha kuma kũrĩa kũrĩa gwitwo Kuisero nĩ district kana Nyali division Kuisero division kũrĩa gwitwo Kakamega na pengine kama huyu mtoto ama kuna msichana anajua huyu ama kuna mtu anajua huyu anamfahamu huyu msichana Petronila Omsanga ama Pauline Omtakari ndo tunatafuta. Aya watu wa kule Kakamega kule Kuisero kuna mtu tunatafuta, mtoto anatafutwa na mama yake. Mama anaitwa Nyaguthie, baba ya huyu mtoto anaitwa George Mukafi kutoka kule Kuisero. Aya wena ni jui urethana na mbeca cia kurera we wikare wina mbeca ungihota gukorwo ugika nacio biashara ukianjia nacio kiundu kiria ukwenda rera uhure *710#. Wahora *710# ugukorwo ukiheo box ithathatu. Waheo box ithathatu, just choose one box. Box imwe niwe gukorwo ina indo ciaku *710#. Box imwe niwe gukorwo ina indo ciaku na wacagura niwe gukorwo riu ukiamukira ingoto ni tondu mbeca ni njega. Mundu ugwitwo George Mbaru na wena ciaku ciringi ciaku ngiri 19. Mundu ugwitwo Mary wa Maitha ona wena ciringi ciaku 35,000. Mundu ugwitwo Jane Kingori wena ciringi ciaku ngiri 2,400. Mundu ugwitwo Albert Iboro wena ciringi ciaku ngiri 89. Congratulations kuri andu acio makiamukirite we rahura *710#. All right wacagura box yemwe thiini wa box icio ithathatu. Riu twena mundu ogwetwa Nyaguthie witu riu ni wacokire riu kana ri mwacokire kurana na kwatia kana twaranirwo nako thutha wa mbara nene ndahuragwo ni ndatuire na thina muingi wa kuhuragwo o nginya hindi imwe ni ndahuritwo mbara nene muno na ngiona riu na nginya gakira akikunjira ati ni ndiri urandu aitu ugikinya handu murwanyina wari hori maikaraga ku Nyahururu ri agiuka gucera na ku mucii ngimwandikira marua agitwara gwitu atwara gwitu he sister yakwa wacokete wakoretwo oka gucera ndi kana waigua horo cio mundu gwitwo Chano marua ndio kwale hindi ya marua thimo ciokire 2003 riu guka gukinyira andu aingi ciokire 2003 after riu thirikari ya Moi. Riu no nginya ukiande just imagine the hustle kuandika marua ugure stamp matomanwo riu niga process ka almost 1 week na thaa ici neka message kana wandikaga gati ne tumete kuraihu ukiandika marua kinegera brother yake akirehe mucii na ndegutumura sigai ndatumurire aya akora sister yakwa ri niu ni ndakimerite mathina maria ndiragerera na ngamucorera uria ngigiuka na ku uguo Ngai mwega sister yakwa ni ahotire guka negiuka ikingira ringi yagira ri ni aguthomeire Yuthomera sister yakwa ni no nginya ngiaguthomeire ni athomeire noti muno ni no nginya tondu riri ahona riu nayo urakihurwo na ugacoka ni ona ni andu hena mutwe hindi riu agira ni twathire agikiuga tugitua ni mundu wa family wakuite niguo ngitikirio gucokana guthie tugithie twathie ri ningi nakwo ngikara ihinda riganona ucoke okay gicoka kuo hindi ori ni kindu tuthie na mbere na bara ndiamenyaga uria gwathiaga ngigicoka maundu maya magoma maritu ndacoka ri riu hau niho thina wa wehiriirie ndacoka riu niho thina wehiriirie tondu ni ndauragwo bara nene muno na ringi ni undu hatari au mona kuri uma guka ngahurwo okundu gwakinyire nginya
akihana rutara ida kuingirira nginya nyina tondu riu ni ndakihuragwo ngorira kwa nyina agathia akenda nginya kuhura nyina shakire na ngoma aya agika atiru ndagika mwisho niguo njuke gutiga mwana ari no guo no bare yo na riu he andu aumunaga uria ndirakihinyiririka muthenya ucio wa mwisho ri kwari kaundu kahuthu he tuiritu twaikaraga kuu uguo twa muri wa nyina waikaraga tauni-ini Kakamega tuiritu tu ni twanyendete ni tuokaga kuri ni tukanjira ati ndituonie kwandika marua gagituonia agitukorera riu twina twana tu uguo na nona riu no uria riu mugikana na ciana agorerera bara yaumire hau na igituika riu ni bara nene muno o kundu nginya riu ni ngiura ndora ngiura ndiguthi kwi mamu wao tondu ndathi kwa mamu wao aroka kautira mamu wao bunjo hakuhia muhure riu ndorire ngithi githaka-ini kiari hau uguo na tondu kwari mweri ni ndonaga uria thiururukaga kuu uguo Ngai wakwa agikindeithia ngirara githaka-ini kuri rucini ri niguo ndeciririe riu thii kwa mama wao wari itura no ni hau murimo ngithie riu kwa hau ha mama wao ri ni handu wakiraga ndaraca ukiuma ni handu akiraga ruru rwitagwo Yara ukiuma murimo uyu niguo ringe murimo uria ngiri ni kwarihagwo ni wathiaga ukariha mwena uyu ciringi niguo hote kuringa mwena uria ungi na ukiuma mwena uria ningi ucoke na guku ukariha ciringi ni ndiakiri na ciringi riu urareha ki gukuo ni mundu kana ndaraca yo thondeketwo ni arihagio ni ndarihagira ni tondu ndiari manyari ni ndagereire ruo rwari runene no ni ndagikirire thutha ruo ruriku ruo ruria ndagereirio ni aya mararihia ri riu ndaga mbeca ri ndatwikire ni ngukiriha makiona riu riu merihe nawe pole sana maundu monagwo ni andu haya ni waringa ngithie murimo uria ngithie ngikora riu ri mekwiriha nawe mari othe kana mundu umwe ni tothe tondu ndathi mwena uyu ri uyu kiamba kihuthira ngithie mwena uria ungi ri ningi riu ngituga gucoka na guku ri ndathi kuria ri ndiakorire mama uyu wao riu ningi ni uco ndanduri na ciringi na ndiri na ciringi riu ningi ngugera hau uria nake kuhuthira mwena uria nake akihuthira no mwisho ni ndacokire ngiciria riu mama uyu ndaumire haha udoni ndathi guku kwi mama wi hakuhiri ni nguona ni ahota kufuata ngiringa kwi mama ungi wari murimo ria ndagire uria wari murimo ri ngicoka kuri uyu ri wi itura niwe wandeithirie akijia kuringana na uria tucirite cira na mwanake ucio ri na nuona riu ni akinyete akanjagia kunjira ati ni ari njikondo njuri andu aitu na utuku cio ndari mauti ni tondu kwai na mweri ri ni ndonaga muthiururukire athiururukaga kuguo ngiukira kwa mama uyu riu kuri ni ndamwaga riu na njira nguhiri mama uyu agukwira ati atendere kumanagia na hau twerere kumanagia na hau nyambe njire roreri na thikiriria ajanjo ati njira huthu muno ya guthaka kindu gigwitwo cheza sita oya namba ciaku cia munyaka 6 ugashikira thiini wa SMS number 24224 very simple namba ciaku cia munyaka 6 ugashikira thiini wa 24224 maundu maku magagaikara makiri chonjo namba ciaku cingihana na ciothe urahurukira waigirira na maita 5,000 amount no wikire from 40 bob guthii na mbere nginya 1,000 all right thank you na gerwo kundu kuingi thitima cikiri kuona mitambo ni miega mundu uraiga ndagurete gacui ni kwega cuhe wa magira njira ni kwega mundu ugwitwo mundu gwitwo Ngigi aranjira kuria Murang'a mitambo ni miega mundu wanjira kuria Nyeri mitambo ni miega we are well represented thank you in the meantime nyabe kuririkani urahura star 710 hash ukaheo box ithathatu sorry imwe ndagitwara ku box ithathatu sagura box imwe wahura sagura box imwe niyo ina mbeca ciaku box imwe niyo ina mbeca ciaku kugura hura star 710 hash ugakorwo we wina mbeca mundu ugwitwo Helen Kariuki ciringi ciaku 45,000 mundu ugwitwo Mary Duta ona wina ciringi ciaku 83,200 congratulations wawe fage hura star 710 hash
box usagure box imwe tuthie mwena uria na gwicia no athikiririe rugano rwa mwiri tu kana mutumia ogwetwo Nyaguthie andu mageragira maundu maingi especially hindi wona mundu mwana ahika mundu munini na ungikaigwa mundu na riu matondu ndeto ici riu itirake riu itikwenda kuhitho ungikaigwa mundu wanyu kundu kuria ahikire aroiga we ni eguka tigai kumwira ati omiririe reke ambia coke na guku gutire mundu wandikirwa huragwo tambo kana thinagio ni uri ungi atraiga thiini wa mena eri ni kuri boy child ginya onacio ni ihuragwo nacio ni cionagio kiri gwitwo ni cietagwo emotional torture ona waigwa mundu agikwira ni enda kweherera reke eherere atia cianirwo na mundu ona andu macianirwo ni mahitanagia na mundu aikara kando anyway reke tucokererie kuri rugano rwa mundu gwitwo Nyaguthie witu pole sana riu ri ndenda kuga atirire waimire riu gukuri riu bana ni wahurwo riu ri waimire riu ria muico ri hindi iyo ndathi kwi mama uyu wao ri akinjira ri kuringana uria macirite cira wa mwanake ucio ri ni akundwara kuria arutite mutumia wake thie njikare kuo jeterere nginya one arihwo mbia cia iria agoka ahe tigiti njoke gwitu hindi iyo mwana ndirakimutigire kuria hwai akikindwara kundu twathire kuraihu muno gwitagwo Shinyaru nikuo arutite mutumia twathie ri ni akindigire kuu niguo athi akinjira akarihwo mweri 3 riu indo beca cia iria riu beca ni ciguka ni ukuneyo ndikunengerwo tondu ndathie kuu ri kwari mweri 29 December 99 muiretu wa kuu uguo riu ningi ndathie ri aumite Naivasha agoka kwao he kundu he kanitha mathi ya kurugia mwaka akinjira tuthie twathie kuu riu kurugia mwaka ri na guko ndatwarwo ni mama wao ri muiretu uyu okeri na kuo ni ndonire ruo ta ruria ndonire haria daraca-ini ngikora anake a muiretu uyu no rahuthirwo makiona pole haya ngikati akijira tuthie kanitha akijira tuthie tukarugirie mwaka kanitha indo twaingiraga ngirigiri twathie riu kau kanitha-ini ri nikuo Emma muiretu cetagwo Emma nikuo Emma aheanire rugano rwakwa na gugituika ni nguhotherio kuu kanitha-ini watuika ni nguhotherwo kuu kanitha-ini ri magigicamania kiama gia kanitha iyo mutumia wari kuu wahikite kuu Mugikuyu na agatura kuu ri niwe werire andu ake ama makimwira tiri kairetu gaka ri tondu ndirona ta kari karitu ri di katuti muritu tondu ndona tari muritu ri reke ndimwethere handu angithi arute wira ri handu aukomirira ciari ake oguo ri akorwo yethera na ri tukuo twa mwana riu wina ndengi riu ndina ndengi riu ni tukumenya ni yao ni yari yao tondu yari na mieri 3 okay aya riu ugihetwarwo wira ukirute handu wira riu niguo mutumia ucio anjoire akindwara Mumias ku kambuni-ini ya Mumias muiritu wake marutaga wira ku ugikiruta wira wa mucii ngiruta wira wa mucii ngiruta mweri wa mbere thina uria ningi ukiwanjokerera waki wa muthuri mwene mucii ucio arenda ningi ukuhuthira ni ahuthirire na wina nda o nginya kundu gwakinyire handu riu ndandikwo kuu ri ndaikaikara ri ni ndethuaga akinjira ati ni aguthi kundehera ndawa ni undu urikitwo no ndirutani na nguo cia ciana ri ndigakigwatie ciana mwithwa agithia akindehera ndawa muthuri andehera ndawa ri ndio no arahuthira andehera ndawa ri akinjikirira mai ni akinjira nywe ndanywa akinjira atiriri riu ani aranja ni ya mwithwa akinjira thina uri ungigwa thina wa mirari no wire mama Grace mama Grace ni mutumia wake ngirigwa atiriri ni thina uriku ukumira ni ngigikira njikaikarite oguo ri ndathi gwithamba ri niguo ndondirie kuona matata mathakame ngira nyina Grace riu mutumia uyu wake mwira ni ugutwarwo thibitari ni ndatwarwo thibitari na ndaheo ndawa nderwo kesi yo yathi na mbere ri njoke ni ngicokera mucii haya tugiikara riu cio ni mweri wa mbere mweri wa keri ugitambirira ri thina uri ukineneha mutumia wake athia kugira material bugoma cia gutuma mithi haya ni ndio kambuni ya mithi ndiagwite ndiagwite hindi yake ri okuo aya mutumia ungi riu murata wa family no ndiri guku ndiraruta wira ri akihoya uyu nyandikite
tuthie tumuraririe gwake tondu he kundu athiaga gucera tondu ndona ithari turetengerete muno ri ya gukorwo dawa ya wahetwo ni mundu ni akuruta nda niguo ndiacokire gwiciria tondu ndane yaumire ndiaumire tondu nderitwo mwana ucio wathi na mbere ri mwanake ucio ho na tuma tuke nake ni mwanake munene ni mwanake munene tha ici riu nyambe ngukiuria mwana witu ri riu koguo mwana we riu turenge rugano ruru raihu ri niguo tuhote gutheca yangi koguo we watigire kairitu ukiambata na mwana na nda uguciarira na gukuru kwanyu na gukunda ciarire Nyahururu ni guthi ndirathire Nyaguku Nyahururu riu ri mathina venga ugisamanitie na maingi muno ni mathina maria jamanitie na mori no ni ndirakenirie o riria ndahotire gukinya guku tondu ni ndura njendete muno gwetha kana gaka gaku kira tugwika ri kana gaka Ngai ni aguteithia koneke gagetagwo Pauline Omtakali kana Petro we ukimuciara etagwo Pauline Omtakali riu ritwa riri ngiacenjirio ri acenjirio ndagwita tondu ndiu kana uri angikorwo akihuthira abatithio ri adedicatwo ri nirio ritwa riria aheirwo Petronila Omsanga na gugitwika matingitua mundu wi muoyo na riri riria nyina niwe wetagwo Paulina Omtakali koguo matu ya mundu ukuite all right haya riu ri kairitu ni wae gatigire kuma 1998 ginya mwaka uyu ni miaka kena miaka igana ena thata kindu ena 26 hideo wahurire yari birthday yake 26 years all right hideo ndathire ma ucio ni mundu munene na twahoya Ngai ateithie mwana ndakananyitwo ni maundu maria mana kunyita saiko yo ndikanecokere na ni tugukuhoera Ngai athie na mbere na gukumiriria riu ri nguria kiuria kiundu giki gya guthii ukahuthirwo kia hinya kiana gukora ringi acadia camanitie na kä å ri ndoiga rä u thutha å cio nä gä a gå korire rä Ngai twa tå rä a kå menyereire no agä andå må thuri må thuri nä ndakirie atä ngiri igä rä nä ndahikire rä u kana gaka karä ka mwaka å mwe ika Murang'a rä u wä na må thuri tha ici å cio nä erä ga gå kua pole rä u rä koguo waigaraga Murang'a ndaikaraga Murang'a all right twina mutumia wi haha na turenda aririe mwari na mwari egwetwo Pauline Omtakali kule Kakamega na pengine watu wa Kakamega wanasikia history na kuna Wakikuyu wako pale waweza kuona jua huyu msichana ama mama Pauline Omtakali ama kwa jina lingine Petronila Omsanga kwao ni kule Kwisero. Baba yake anaitwa George Mukafi. Alikuwa ameoa msichana anaitwa Nyaguthi from Nyahururu. Kama mnatusikia na hii habari inawahusu muweza kuwasiliana nami. All right. Aya. Nyabe kuririkani urahura *710#. Sagura box ya kuwe mwethini wa box icio ithathatu wikira indo ciaku hau mundu gwitonya guthie ndira gukunengera kanya ndira warie na githweri warerie kana gaku ni njui Ngai ni agwikira mururumo Ngai tu akurihe ruo ruria wothe wagereire na njira ya gucokeria kana gaka nditiguo ni njui ni uturaga wiciragia horo wigie kana gaka na maruo maria wanagerera muno Ngai atangikuriha muthenya wa umuthi ndatwire kumenya nginyona riria kwari uri ungi etagwo atia message ndatuma message ria kwari muiguithania riu ri ihinda ria Ngai ria kinya niguo tuthomire maandiko ri ihinda ria kinya Ngai ni agatuma ki maundu mothe magirire ithu twakuhoera kirathimo riu twana wina tuigana ndeci ndina ciana itamutarite rindi na ithano wina ithano ici wa ire Murang'a kana heka all right ni hariria gitigiro ru Murang'a kana ni waigatirwo Murang'a ndingiuga ni kuingatwo ndaingatirwo no ni ndaumire ni undu wa itumi ciakwa all right ndenda waririe kana gaku ikarite ro hau niguo tuthomerwo mohoro no kwaria na githweri wewe ni wewe mimi naitwa Nyaguthi na nilikuwa nimeolewa na mzee anaitwa hivi natafuta mtoto wangu majina yake leo gwete uguo all right ujuge ya bereria na kuheria microphone mimi Telesia Nyaguthi ni mimi mamako Pauline Omtakali ama sijui kwa sahihi kama unatumia Pauline Petronila Omsanga
ni mimi mamako Teresia Nyaguthi. Nilikuwa nimeoleka na babako na tulikuwa tunaishi Nyahururu, lakini katokea mashida ile ya nyumbani nikakuasha. Nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu, ndio nakuomba saa hii mahali huko, kama unanisikia ama kama kuna mtu anaweza kukufikia akwambie nakutafuta, ndio ujue ni mimi mamako. No wega. Sikukuasha kwa kupenda, ni shinda yenye nilipitia. Ningekupa tu mahali huko, ukubali tu tuonane tena, ujue ni mimi mama yako, na nimekuwa tu nikikutafuta kwa muda huo wote mrefu. Niko uhai na nafikiria bado hata wewe uko uhai. Najua siku moja tu tutaonana. Alright. Ngai arakuninira ruo ruothe mwale wa ithe witu. Maya nĩ maũndũ marĩa mageragira andũ. Ngwĩciria Chano githĩ ndũiguaga? Ndũigua maũndũ marĩa anagerera? Maũndũ moru matangĩhota gũtarĩrĩka. Nyaguthi Ngai witũ arokũhe kĩrathimo kĩa mwana ũcio waku acoke, na nĩ njũĩ ruo rũrĩa wanagerera nĩ rũgũkorwo rũgĩthira. Githĩ Ngai agĩkũhe mwana ũcio githĩ twakũgirie maithori? No agirie. Alright. Niĩ ndĩrathomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina nĩ akinya. Ithuĩ Nyaguthi twakũhoera Ngai akũmĩrĩrie, na Ngai aringe kĩama gĩtangĩhithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na bamĩrĩ yaku. Twĩhe kĩama Ngai aringaga mũndũ gwĩtwo Dan. Ngai agaringa kĩama ruo rũrĩa wanagera ũkona tarĩ rĩu ũkarũhũthia tondũ ũrĩa Ngai aringĩte. Mũtumia maũndũ marĩa agereire nĩ gũcoka ndikano wake nĩ maũndũ maingĩ mũno, kũhũthĩrwo kĩmwĩrĩ ekana kanini maita matangĩtarĩka, na rĩa mũico agĩcoka gũtunywo mwana na ũgĩthiĩ ũguo. Anyway, Nyaguthi Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ tũgacoka hĩndĩ ĩmwe haha kũraha wega wa Ngai. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, thaa 1 na ndagĩka